Bitwambĩrĩirie na Pastor Jane. How are you? Wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno Bwana Gatonye. Ndĩna thayũ mũingĩ mũno mũno wa Jesu. Very good. Na ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Na ngakenera Kameme FM. Asante sana. Kamweke gaka. Ona ithuĩ nĩ tũmũkũngũyagĩra nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu. Thank you. Na nĩ ũndũ wa kwenda andũ a bũrũri ũyũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wateithia mabamĩrĩ na wateithia andũ nĩ kuonania wendo mũnene kũrĩ andũ. Asante sana. Pastor Julius, ona wene ndakena gũkuona na nĩ njũĩ no mũrakĩruta wĩra wa Jehova no mũrahunjia. No mwaka. Tũtingĩtiga kũhunjia. Ĩni. Na ndakũrĩte ndĩna mapasta mamũgeithĩtie kuma kũrĩa US. No marĩ ingĩ. Ahunjia makanitha kenda. Wagwetire nuthu. Ĩni. Rĩu ũmũthĩ kĩangĩote nuthu yagĩtũrĩkie. Okay. Hewe mwĩtagwo Reverend Paul Karume. Na Dr. Wilson Kafayura mutumia wake a All Saints Goshen Tacoma. Okay. Bishop Isaac Dego wa GOC Federal Way, Bishop Mogo wa Word of Life na Reverend Dhuita na mutumia wake Cecilia a CFF Kent. Aha, asante sana. Mahana oguo. Othe tukamendithĩria mahinda mega. Magĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa marutaga kũu o ũndũ ũmwe na gũkĩhunjia nĩguo tondũ no ũkorwo harĩ o kũhunjia na no ũkorwo harĩ o tũmawĩra tũngĩ makĩrutaga andũ aitũ nĩ magĩtũmatũmaga kidogo. Ngai aromonekanĩra na thengi tondũ nĩ njũĩ nĩ mendete Kameme. Reke twambĩrĩrie na ciũria, we ũtarĩ na kĩũria onawe message yaku no tũmĩtambũraga na tũgakena mũno. Thengio we ũtarĩ na kĩũria message yaku nĩyo tũgũka baadaye, no kwa ihinda rĩrĩ reke na gĩtĩo kĩnene twambĩrĩrie na ciũria tondũ ciũria rĩu nĩcio igĩtũrehete haha na tũkwambĩrĩria na message ĩno. Pastors, ndahikire na mwana mwana ũyũ rĩ athomaga thukuru public, no rĩu mwana ũrĩa twagĩire rĩ aratwarirwo thukuru private kwa nja wa goro. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, mwana ũyũ ũngĩ rĩ ndegwĩcokia, aranjĩra atĩ ona ndarĩ na mbia cia private, we arendaga ona ũyũ athiĩ public. Ithe tondũ nĩ endete mwana ũyũ mũno tondũ nĩwe agĩtuĩtwo atĩ aroiga nĩ arĩongagĩrĩra mbeca na aroiga no rĩrĩhaga. Ndĩroria ndĩrerwo nĩ ma, no rĩrĩ ona ithe akĩrĩhaga rĩ. Pastors, mũthutũkanio ũyũ wa ciana nĩ mwega? Mwana ũyũ ũmwe ndegũthinĩka na ngoro. Ithe aroigire ũyũ nduĩtwo nĩ kũmũthomithia. We wĩna mbia cigana? Ndĩna 2,000. Icio ingĩ nĩ ndĩongagĩrĩra. No mutumia roria kĩũria, yes no kone ithio narĩha ũrĩa mwana agĩtuĩtwo, no rĩrĩ mũthutũkano ũcio ndũkũrehe thĩna. Nĩ ũkũrehe thĩna. In fact gĩũkĩ gĩkiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thimo na gĩthũngũ maciĩtaga unjust weights, yani ithimo itaiganaine, aciĩtaga nĩ magigi mbere yake. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩta mũciari wathutũkania ciana rĩ, onokorwo ti waku rĩ, nomenya wa mwĩtĩkĩra nĩ waku. Njugaga Joseph arerire mwana ũtarĩ wake tondũ akĩrĩ Jesu akĩrĩ mwana wa Ngai, na hakukuwa na ubaguzi. Na koguo ngaiga atĩrĩrĩ, ubaguzi ũcio ti mwega. Ona ĩkorwo nĩ ithe ugĩte, mũthuri ũyũ nĩ angĩarĩ na ũgima wa kwĩra ithe atĩrĩrĩ, ngũthomithia ciana ciakwa cierĩ either public kana ũkĩongerere mbeca cia erĩ mathome private, kana waneo mbeca icio rĩ ũgĩtarĩ ũguo menye no wĩke balance othe maingire private. Tondũ truly inyuĩ wĩna mũtumia kana wĩna mũthuri no mũigue ngoro sawa, no heiro ndamwĩkĩra mwana ũrĩa in the future. Nĩkĩo ũrona ciana imwe igakorwo cina maũndũ ma low self esteem, ũgakorwo ciana nĩ ciaingĩra drugs tondũ nĩ ararora akona ndendetwo. Nĩ koguo ngaiga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩwe ũhĩtĩtie tondũ nomenya wahikania nĩ waima mũciĩ gwaku, nĩ waima kwanyu, wanjĩrĩria mũciĩ waku. We ũbataire gũkorwo ũgĩtua matua, nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩgaida ona agĩkorwo nĩ mũciari arakwĩra ĩkona, nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa gũtariĩ rĩ 1 2 3 ndigwĩka maũndũ maigana ũna kana nĩngwĩka ũna. Koguo ngaiga hau ti wega, na wĩta mũtumia onawe njikakamue tondũ rĩu mũthuri mwana ũyũ nĩ agĩthire kũrĩa mũjikakamue ona okorwo nĩ mwana ũyũ ũngĩ rĩ mũciari ũrĩa angĩingĩra private iyo, otherwise it is not right. Sure nĩ ndĩna kũnyita, no tareke tũrore haha. Mũthuri ũyũ aroiga nĩ ona ndingĩrahotire kũmũthomithia.
ithe wa riu guka we wa mwana ne woroigire ni ngumuthomithia personally ne kurigurana riguo ni kurega ngiraregire chance ino ya mwana uyu guthomithio tondu uyu ngi ni akuigua uru na kiria kireke yuria korwo ti theri ko ni mundu wa wendi mwega oige kana gaka ni ndakenda tu uguo gaka ni nguthomithia ne ithomithie ni kuria andu moigaga uguo akoiga mwana one nguthomithia na akoiga ni ndamuthomithia cukuru ino wagirwo nikio ndira kwa ndenda kwa understand wagirwo kugaca reke thomene DB tondu uyu ungi DB I mean reke njigete bona gatonye na bemwe cukuru cia thirikari ti ati ni njuru to beto heirie tondu twahanire twa overemphasize cukuru cia private na no nigire ni kona advantage hihi ciacio ni cikona to privilege ni cionanagia kirathi simple as that otherwise githomo ni undu umwe na mathi kuria mbere competition ni undu umwe no gakari mwana aria kuria government ni makona higher competition no njuge atiri bona gatonya hindi ndagire na chance ya guthi gwika masters ira twekie tucoke twike PhD ni mundu wanjirie ni angienda kundathima na kindu hindo tutiari pastors okay akijuria ungienda kingimani no githomo ni ndure nyendete ka masters akijane go sort out ni akuria ngimandu ngindihera ndi nyiki no ndiheire ndi na muthuri wakwa tona kenenda gwika masters itho turihere ithueri kana turenga it is okay okay kai tondu ithueri ni turenda guthoma okay na hindo tutingi affordire koguo tondu ni okana ni igua na hutio ko ndathimira masters ngimura tondu twi kindu kimwe giturathime ithue angikone haritu hari weri I understand and I appreciate na ni ndakurathima na ngoro theru tondu riri he maundu ma mundu arobona gatonyo kona he maundu mangire guthutukania mucie tondu tariu uguo hindio ithi areria muthuri ona ni ho ngucokia muthuri tondu mwana uyu aikia nyina ni atwikire wa keri na kivande akandika ritwa riake ageri ithi atiriri o hau ahota gutuongere gituonge kinya cio yungi mathome cukuru imwe koguo mahetia namba imwe ni muthuri na hii muthuri no aremwe tondu riu ningi ni kindu gia kuheo gwera kugo ni kuheo ni kindu gia kuheo no mundu no akirequest uria mangirekire ri tondu kana akakohika athi guku na igakangiri reke mathi na mbere inyue ri muri aciari toto mwaka mutinde mukinengenania kaundu kamwe muri aciari mwirane atiri mbae mwaka uyu gokari ungiona keto ko to muthera mbeca cia guthiko private na mumwire ndukamake thome reke gaka to kanini gathome next year muguthoma cukuru imwe na hewe mutumia witume pio na ke muthuri etume kaundu ta kaundu ni solution nite okaheagwo to magetire makiogania we ni ungekire ni ndingekire gutiekekire riu ni magabere megia atiri we thomona kana tamu cigire tamu ya gatatu ni uka transfer kana ugithikira thikiu kingi mwaka ya borekire cukuru iyo ri guona hau no hangihutha niguo matiga utinda makigucia na makimuhe promise achievable wanta kumwirira ningi kindu gitangihoteke kana ndigwiciria no ireme tondu reke ngwire ndugona undu ta mutumia tuite itua agituitua mwana uyu ndikwenda tondu nuyu reke ngure mwana uyu ri ruo rwake gunene ni uwokire nake uyu ithe ona ni mwega ni akimwadoptete riu ni mwana wake na ni wega riu ni process yo ya kumenyana na kumatania no mutumia ungiuga ni ugwituma kando bwana gatonye mutumia ni onaga kanyamu na njira yo thingu ni ndiriga ati cia werere ugeru kuma hari hwaini ndirithi ngendia nyanya ngeka atia mwana wakwa ni eguthoma tondu maundu mamwe ni marehagwo thayu ni kuona solution because is a solution no mutinde mukigucania no mugitua hena solution ni mutikimio yo muge mwako mwetu na kamwana akakego tutikumenete ni tukwendete no tondu aka ni kabebi gatiga utindo kigweta gukao ndakamene gukawe tondu gaka ni kabebi gake kaingire guku gathome guwe nawe watu okinya mwaka oroka ri ni ugathie tuke big brother ku cukuru mukamwariria no horeri no ega hihi gutuge no ko gukaendete mwana uyu wokire wonake matimatanĩtie bado ndago haroneka lau ni othina tonjuga atiriri uria wetikirwo uria wareherwo mucii gwaku ni mwana waku ri itikira othe tondu iyo separation ongirora ri ni tuone thina omwe
ona gutuika ari purpose Ngai ni akisha no menya Ngai gati emibango miega mingi tondu heri mwe mubango wa umwe uthukagio ni shaitani Ngai okorera ungi ndagwaga no riu ngirora Joseph ri thina wake muingi woka ni undu wake kwendwo ni ithe tu peke yake agererio njira nditu muno ekana kanini ni undu ni amenirwo ni angothe koguo wita muciari ri tia kumenereria ciana ona igiko ni ciumite mwena uriku ciana cia ciana ciaku mende in the equal way ona kona ku thiini no igwa he ungi wendete muno ri geria guku njokorania balance no hatire mundu njiguaga Bible-ini ati mari erinda Ngai akienda umwe Jacob na Esau akimeno kwaja Bible yugaga ati ona tia ciare ngienda uyu ngimena uyu erago riri hau ni heragwo atiriri itago sovereignty ya Ngai no niguo na no ni character yake no atakere muciare reke ngore mbona gatonye Ngai ona muico kuma kiambiriria ithu turaiga ti muciare no he Ngai onete kinya uria gakoni mugwa wa ithe Ngai onete maundu make mothe aiga ati ona utanathie ndanyukwa ni ndakui na ngigucagura yameneirwo kio ni character yake ona ndigociria Ngai niwe athuire ta mundu to Ngai thiini wake ndari gumena ni character yake tondu ni amenyire uria acoka eka no amenyaga atire ni ndirio Ngai no ngacoka ndimuinue ndimugererie haceke na njoke ndimurathime githo acokire kirathimo thimirwo nake Ngai na kigeindo na kinya akirathimwo muno ko Ngai ni amenya he kaundu gaku itendete mbegu ndirona thiini waku uria ndayanyukwa no ni undu wa kumenya ku ni Ngai ri ona muthe tugaga Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka Ngai wa Jacob tutie twaga Ngai wa Esau no ona riu kira kwendo kumenya kuria ni gutuire nginya umuthe anyway matara macio ni mega reke borato kumenya kuria aya tugathie na mbere na ciuria na tukuria gigi tutanatithia muthuri oigire ndarenda mwana ungi tondu twina ciana 5 no riri kiohanda akinjira ndute ngirega imagine akinjikirira ndawa soda-ini ati nda yume na niriroimire hakuhi ngwe pastors ndathie thibitari ri tukiona ni ndawa njikirirwo na tondu ndianyuite kindu kingi ri niguo ndamenyire ni soda iyo na ngikuya ati andehera soda ati akire kirite soda Daniel akumire oigire mena cina 5 ucio yani in fact ucio ni muthuri very wicked tondu ndarora health ya mutumia wake ararora uria mwana ucio atangiciarwo in fact both akarora mwana ehere thino na ndoi ati ona nyina nake no ehere thino Ngai ni handu very sensitive tondu nie for o mari ni gikondi mutumia tiga ni question icikire nyingi 5 no ni ona mundu to cio tutigikania nake sincerely tondu mundu ukubangirwo guo ri that means ona mwana ucio angiaciarirwo tuge uria mutumia angiurathia ciere mwana ucio ri ona no agere either mutumia ongero kana agere mwana ngero na ciana ni kirathimo ucio ororagire ri tondu ni kuraga muthuri ucio akiuragire ri ni tuge ni muragani ucio ororagire ri ndanamenya oragao no ko ucio no kuite kirathimo kia mucio ucio wothe ugitaratari uri andu ingi in fact ni mawicage no magie ciana nyingi no nakio ni kweheria reheria mwana gakiuga atiriri kiru kia mbere ri of course kwi mutumia ni kwamba gwitikira undu ni mwekeku ucoke withuthurie ngoro yaku sincerely kana ni possible thi no menya ona wikana muthuri ucio hindi ciothe gwenda kuria ni ndangihota no akona hinya kahinda karitu muno gakuhera muthuri uyu tondu hindi ciothe uroraga muthuri ukamenya atiriri ati wanjikirire tari uria twigaga mutumia wekirite ndawa agekira muthuri agakoma akiaguthie wira no menya muthuri ucio nangiakuire koguo ri muthuri uyu ni mundu very very selfish nie ngukwira weigh your heart aiko ni ukota kumuhera ni sawa no ni handu haritu tondu what happens gatonya tondu rucio mutumia no henda ringi tondu maundu matigitigite that means ona muthuri ucio no akugere ngero reke twitikire ni mamuthuri ni ahititie na muoyo ni wa Ngai ndweheragio mbona gatonye muoyo ni wa Ngai na mutumia ni njoragira kindu gitagwo morning
tondu ona mundu anagia na miscarriage mundu agakorwo na imana kana ka mĩeri 3 na niko imari andu maigaga mutarakioyaine no ageragira kindu gitagwo morning tondu ni thakame yake ya ima na that is her life ni mwana wake wa ima guo kumenya ni muthuri umugagite ona niho was koguo ouo atarwo ri ni mbethi ateithio na muthuri ni ateithio. Number 2, mutumio nake ne kingeru kinya hau tondu ni kwagire njira nyingi cia family planning bona gatonya na ndaiga muthuri ndekite wega. However, mutumio nake ri ena itemi riake ria gukua tondu muiguithania ciana ni 4 ni 5 no athi no aciara kangi gagatandatu na hihi muthuri oro agagatagati na meciria make morimo kende wete orimo mwana uyu ayangendirekeire school fees ono ngidongererwo haha ayo na nguo ndihota kugura thiguku no ngidareo no ere na meciria make na meciria mau ti mega na meciria mau ni moru pio no ru nae mutumia ri oite mili ya kuthiuke family planning mwahota kuhanira tondu nejo cio ni ndu Ngai ni kumuhe neema ri thie wike family planning reke ciana 5 cigane tondu ciana riu ni quality ya maisha mario kumahe quantity wina njiganu maheru quality ni kwi mavururi ta US bona gatonyenyo na mutumia ni acirie kinya ciana 10 ni kuretumia ciana nyingi no menye mateithagio ni thirikari ciana icio ni iteithagio ni state guko weterera MC wanyu aguteithia tondu agire tona tutandatu ri ogo kampu hake njanduri kindu kona riu koguo ngikwira atiriwo nae mutumia igane na ciana icio Ngai akuhete na wambe umarere umahe wendo waku tondu na wi mutumia ciana ici ni cirenda wendo waku tiga kwigaya muno tondu gutona toimana thutha mundu ni egayaga muno ciana ikaga attention ya nyina gutu wina tu wahonia ngoro na pole muno ri hota gukumahe wendo waku wothe. Thina wa muthuri uyu ni pretend ni ta mutumia ihuriri riraimire muti iguru riramugwira ne aretwo ni tata rihowe you know he is a part of it. No but bona gatonye let me tell you I agree na ni ndiga muthuri na hetetie no family planning ni mwena wa mutumia ona thuri thigo ici magikaga onake no athie niga na mangetika guthi guthinjwo kurengo vasectomy oru ni riri niga na ni athi vasectomy in fact ni ngimwira ni athie vasectomy kuma hau na mutumia ngimwira ni ndukana nje horo wa family planning tondu already ni amwikite kironda we ni athie geke vasectomy tondu no eguka kienda ma number 2 ri ukarora giciria gatonye muthuri uyu yani ni ekuta uikara thi akeka investigation ya dawa iriku inginyuo irute mwana niguo kokora yani ni muthuri utari na yani ena ngoro metari he's very wicked ni bona gatonyo akorwo watho no umo thutha wega wena kuria agurire dawa no magire guthi watho-ini sure tondu no ria amwendeirie dawa unlicensed kokoro watho no utwike ni ukunyitwo uria watho agiriire ri na tutirigathi watho-ini muthuri agiro no ukotha iciru agicokia ciiri ici mena aria marutite rocio nao tondu ni atumiga na magakwicagi-ini ni undu andu acio unlicensed. Of course. Ni mundu tene ndaigua andu megaga manyue turungi egekirwo njiki egekirwo ndu uka mundu ni arakuire kana mundu taingere igua ruhi mundu ndani kiria ni imire uterus tondu aguthi makahe indo citagiriire na njire mundu othe wina ndatiriri ndukarute mwana ucio hi ni muthamaki ukuite niguo ciana cio rito tu haha unyinyi-ini anene hari ni uguo ndende kuria ngimari angi makiria one ciana nä hakwanja ndå rä wona kä ndå kä gataumä two må ciä å guo å kå imwo na thome nä ciana ciaku inyanya ona mangä å ka må ndå na ngiri igä rä kana ona moke tu makugeithio kaigua wega hanyita ciana icio ore ciä nyingä noguo gå korwo wä må gitä re the merrier the better. Yes ciä nyinyi nä guo hakorwo na wä ra no ciana nä hakwanja makenaga må no aciari acio macereirwo nä ciana nyingi na whole clan na tukihoya ciana njega cithiite mbere no gia ciana inyanya ciothe ciivara cikini kunyua
Tũraga side ĩrĩa njega. Tũraga the best, eh? Ũngĩkĩgĩa rĩu anana rĩ. Ũngĩgĩa rĩu anana magauma na nja gwaku mũthenya rĩ. Haha nĩ Ngai arute wĩra. Ũreriga gũkũrogota gũtigio. That is also something. Ngai arogũteithia kũhe acihorerie. Au nĩ Ngai no rĩa wĩna acio Ngai amahe neema. Andũ acio magarũrũke. Haya, ketũtithie hihinya star 462 hash. Cagũra box ĩmwe harĩ ici ithathatũ star 462 hash. Mũciari, mwana ũrarĩkirie form 4 ndagĩrĩirwo nĩ gũikara nyũmba. Mũrehe Petans Driving School and Computer College ambe athomere ũtereva na computer, kothi ta Basic Computer Certificate, ICT short courses, web design, graphic design, programming na ingĩ nyingĩ. Tũcerere Nairobi Capital House, Kasarani, Santon, Mweki, Ruai, Utawara, Ruaraka, Kariobangi, Dadora, Buruburu, Umoja, Tasia na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721328383. Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College Kenya. Na website ni www.petansdrivingschool.co.ke. Make weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans a weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Mwareki wa Wonjoria. Fegi ya Housing Finance nĩtangathĩte kũhinga kwa wendia wa shares mũthemba wa right issue kana share cia kuongererwo arĩa marĩ na shares cia kambuni ĩyo. Shares icio iragũrirwo makĩria ma ũrĩa iratanyĩtwo na gĩcunjĩ kĩa 38.3 harĩ igana. Amu maratanyĩte kwendia shares cia birioni 4.6 no iragũrwo cia ciringi birioni 6.38. O ni kuonania aigithia ni marĩ na mwĩhoko na kambuni ĩyo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni Robert Kibara augĩte kĩgĩna kĩu gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka kũgacĩrithia motungata kũrĩ ahũthĩri a motungata ma bengi ĩyo. We are going to power propositions for individual customers, what we call personal banking and ultimate banking. We are going to power growth of SMEs in Kenya. We are going to power the growth of institutions such as SACCOs, chamas, churches and all that religious institutions. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa thoko ya wendia na ũgũri wa shares ya Nairobi Securities Exchange Frank Mwiti nĩagathĩrĩirie bengi ĩyo nĩ gũcokia mwĩhoko wa aigithia thoko-inĩ ĩyo ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩyo Kiprono Kitonyi. I would like to take this opportunity to congratulate HF Group and in particular the board and management teams for the trust and confidence in capital markets. Your vision, strategic approach, and unwavering commitment have not only strengthened the company's position, but have also reinforced investor confidence in our market's ability to support large transactions, even in a challenging operating environment. Ihinda-inĩ o rĩu thogora wa shares cia kambuni ya TransCentury nĩũrongererekeire mũthenya wa ira na gĩcunjĩ kĩa 31 harĩ igana thutha wa kambuni ĩyo gũtangatha faida ya ciringi mirioni 375 gũikinyĩria mũthia wa mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Share ya kambuni ĩno ĩrahingire na thendi 72 kuma thendi 55. Faida ya kambuni ĩno ĩraumanire na kũgacĩra gwa ciringi ya bũrũri ĩkĩringithanio na ndora. Amu ihinda tarĩu mwaka wa 2023 matangathĩte hathara ya ciringi birioni 1.6. Ona kũhana ũguo kambuni ĩno yugĩte ndĩkwamba gũkorwo ĩkĩheana maciaro ma shares nĩmo dividend nĩguo ĩkorwo ĩkĩigithia makĩria. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ gĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Embuta 92.3 FM. Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme kayo ka mũingĩ. Haya, tũgathiĩ na mbere na ciũria iria twĩna cio. Ririkana namba itũ nĩ 20014
na otugithia na mbere kambuni ino ya insurance itago Direct Line kambuni rutete wira wa ukinyaniria wa insurance kuri andu aria makoragwo mari ahuria biashara aria makoragwo na ngari cia ukui wa muingi ni kuri andu aria makoragwo na lori kana pickup kana turera ona wina ngari personal ona bodaboda andu acio othe ni makoragwo maromboetio na njira o ya mwanya. Direct Line makoretwo makiriha claims cia insurance makiria ma ciringi bilioni 6.1 kaire-inĩ ka mĩaka 2 mĩhĩtũku. Kaũndũ kangĩ ka mwanya nĩ atĩ wathiĩ gũkũ maũndũ maku nĩ mahanyũkagio nigetha angĩkorwo nĩ hathara ũthiĩte nigetha ũcoke wĩra-inĩ. Imagine mũndũ gatũthi gake nĩ karonire mũtino arenda nigetha arĩhwo acokererie wĩra-inĩ ũcoke ũkore kambuni ĩrakũiga nĩ kũgora thiĩ na mbere na gũthondeka hathara no aya marenda gũkũhanyũkĩria maũndũ macio nigetha ona ihenya ucoke wĩra-inĩ. We ithe wa gacomba ngoragio ngĩkinyĩte nguhe cia njaramba. Njaramba nĩ kieka ino amenya kũrwo amuonia gũcagũra box ndero nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick-up njerũ nyoa ya showroom na njaramba reke ngwĩre ũcio no erutire gũtwarithia. We ndero ena mbeca arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply. Nĩ ũhoro mwega atĩa onawe rĩu hihinya star 462 hash ucagure box imwe kuma 1 nginyagia 6 uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya star 462 hash amount ugekira ciringi 50 o nginya 1000 eni murika ciringi yaku harĩ star 462 hash na mita 5 no cituĩke ciaku papo hapo. Thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũki nĩ BCLB. Valentine ekuhĩrĩirie wĩbangĩte atĩa reke ngũhe kĩidea. Palmwood Properties Limited nĩ maragwĩtĩra broti na Valentine offer wĩna 950 cash wĩna broti ya 50/100 na hau ũkaheo cashback ya 50. Broti cio thĩinĩ wa gated community ciĩna ready title deeds maĩ na thitima na bara nĩ njega. Broti ciĩ Kantafu na kuma stage ya Nimrod nĩ ndagĩka 5 tu. Wĩbange Valentine ĩno wĩbange na title ũkombuku broti na ciringi 1,100. Ũhoro makĩria hũra 0740 190000 kana 0714 218 900 warie na Grace. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 56 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Ngoja kidogo tugacokereria mitambo-inĩ ya Kameme FM na turorete gukorwo tugithomerwo mohoro ma thaa 3 tutigarĩtio ndagĩka nyinyi. Hena message nyingĩ pastors iria iroka na message iria iroka ngona kĩũndũ gĩkĩ kĩa athuri kĩhiko-inĩ kwĩra atumia marute nda nĩ ta kĩũndũ kĩho mũno tondũ twanyita message makĩria ma 5 andũ aingĩ makiuga the same thing. Ũmwe aroiga ndũkagwete rĩtwa, of course ũtigweta rĩtwa, ndĩna ihu rĩa mĩeri 6 mũthuri wakwa nĩ arakanĩra ihu rĩu aranjĩraga ngũgĩa kĩhuno kana ndaciara ndikanatue mwana ũcio kwao. Ngwĩka atĩa ngeretie kũruta nĩ kũremete. No imagine Ũyũ ona ndakagerie. Rĩu nona no gĩkũrage ona ndũkagerie. 6 months. Reke njuge bwana Gatonye. Reke nyũmĩrĩrie mũtumia ũcio nangĩ. Gĩa mwana no ũcoke ũhoe ehererio kĩrumi gĩa ciugo. Nona ciugo ciana iria ikoragwo ciĩna gahoa kũmenwo rejection. No kona mwana nĩ atuĩkire kĩndũ gĩtarĩ rĩmwe nĩ mahu mau maragĩrĩrio ũru. Mũthuri akanjia kuga mwana agatuĩka mũgũrũki agatuĩka kĩ. Ũkona mwana ũcio aciarwo athire kwa vangi. Guo wĩ mũtumia ingĩkwĩra atĩrĩ ehereria mwana ũcio kĩrumi. Anjia ikwaria maũndũ ma bata na ciana icio mũtikae kũruta. Tondũ nĩ ta ndaimono nona kwĩ ndaimono ũka ya kũhũra atumia kana kũragana. Tatha ici ĩkwo ya kũragana. Tagu ya kũragana
njugaga na nĩ nguonaga nĩyo ĩkuo ngui ĩno no ndaimono ya gĩkuo no yũkĩte ĩhithĩte na abortion ũmenye yothe no ndaimono ĩno nĩ ĩrĩa ya hĩndĩ ya Farao hĩndĩ ĩrĩa mangeragia kũgatwana tuothe tũkenge mũtigetĩkĩre atumia ciana cianyu irutwo na ndũgetĩkĩre na mũthuriga mwana ti wake rĩ mwĩre DNA ndĩrĩ na goro nĩegeka DNA simple as that. Sure. Hey, okay. Ona angĩkiuga ndarĩ wake rĩ number 1 ndũngĩruma mwana ũtarĩ waku ũngĩruma mwana ũtarĩ waku rĩ kĩrumi kĩu gĩtingĩmũnyita ndũngĩruma stranger. Number 2 rĩ no menye ona kũdinai mwana ta ũcio kwanjĩra kũgereria mũndũ ta ũcio maũndũ macio nĩ rũmena rũingĩ mũno tondũ number 1 mwana ũcio aciaragwo na rejection nyingĩ na njuge at the end of the day the truth is kiugo kĩake kiuga atĩrĩrĩ ũrĩa ũitaga thakame ya mũndũ nake yake no ĩgaitwo ũkarigagwo nĩkĩ andũ amwe makuaga ikuũ cia thakame na no kũrehe kaũndũ mekire na kũu koguo we mũtumia tia kũruta nda angĩkorwo mwana ũcio nĩagaciarwo amenuo rĩ kĩamenagwo ta Moses na Moses atuĩkire mũtongoria koguo rĩ be strong. Okay. Aya ke tutithie tuthomerwo mohoro ma thaa ithatũ nĩ gũkinya irakinya no ririkane vegia KCB nĩo sponsors a WRC rarĩ ĩno ya mwaka ũyũ wa 2025 na aya no marathi na bena gũkũhe kanya ga gũkũhonokia tũbeca twaku ũngĩhingũra account na mena account itiganĩte iria igũgĩkorwo igĩgũteithĩrĩria gũkinyanĩria mabataro maku ma kĩmbeca kwĩ mũndũ ũgĩte mwaka ũyũ nĩrenda gwĩka kaũndũ kana maũndũ maya mothe no kinyanĩrie wĩna KCB Gold Savings no ũkorwo ũkĩhonokia ciringi 2,500 kana makĩria na hinda rĩrĩ by the way ũgĩthiĩ na mbere na gũsave ciringi 2,500 no ũkorwo ũkĩingĩrio thĩinĩ wa draw mareka kĩũndũ gĩkĩ nĩgetha magathiĩ na mbere na gũkũringĩrĩria ũkorwo wĩna kanya ga gũkorwo wĩna account nĩgetha ũhote gũkorwo wĩna savings na amwe mahota gũkorwo makĩhotana mweri wa Januari andũ 50 maheo o mũndũ ciringi 50,000 icio makerwo nĩ cia school fees mweri wa February ahotani makaheo mweke wa gũkenera Valentine's dinner na lunch no ririkane account ĩno nĩ yaku mbeca iria save nĩ ciaku maũndũ marĩa ũrenda gwĩka no maũndũ marĩa we ũtanyĩte koguo bengi ĩno ya KCB mareka maũndũ maya nĩgetha makũringĩrĩrie mũno wambĩrĩrie gaculture gaka ga gũkorwo wĩna tũbeca account-inĩ na gaka nĩ kaũndũ kega ũngĩgĩtarĩrio ũngĩingĩra rũhonge-inĩ rwa kwĩnawe rwa bengi ĩno ya KCB. we ithe wa gacomba ngorario ngĩkinyĩte ngũhe cia njaramba njaramba nĩ kieka ino amenya kũramuonia gũcagũra box ndero nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick up njerũ nyoa ya showroom na njaramba reke ngwĩre ũcio no erutire gũtwarithia we ndero ena mbeca arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply nĩ ũhoro mwega atĩa onawe rĩu hihinya star 462# ũcagũre box ĩmwe kuma ĩmwe nginyagia 6 ũthondeke nginyagia milioni 5 hau ũrahihinya star 462# amount ũgekĩra ciringi 50 o nginya 1,000 eni mũrĩka ciringi yaku harĩ star 462# na mita 5 no cituĩke ciaku papo hapo thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũki nĩ BCLB. Hongera special offer ya 30% ureheirwo nĩ Petans Kenya shule ya Wakenya. Petans Driving School and Computer College mũciari andĩkithia ũrĩa ũrarĩkirie form 4 athomithio driving course ya gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ instructors qualified na accredited nĩ NTSA. Mwana waku akĩrĩkia driving akorwo na mĩeke ya kuona wĩra wa driving gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Kũmenya maingĩ megiĩ Hongera special offer ya 30% arahũka na ũhũmũke mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩmetĩkire ithuĩ tũke gũkũ tũrute wĩra decision iwege nĩ tũkameki tondũ ona 2027 no ngai ũyũ ũrĩa gũgakorwo. Uganda no tuwa wa mbere nĩ ahũrangĩte andũ aingĩ amepiga watu wengi. Nĩ kuona ina mitaro na we have small children grade 1 na nursery maki access magiragira kũrĩa at the edges which is a risk. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Tutigwĩtĩkĩria President Ruto agayũkanie mũingĩ wa Mount Kenya ũrĩa warĩ DP Rigathĩ wa Gachagua kwanĩrĩra.
nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 3 rũcinĩ na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. We mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua arauga atĩ nĩ egũtongoria harĩ kũrigĩrĩria President William Ruto harĩ kũgayũkania mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Gachagua ũrĩa ũraria ĩmwe kwa ĩmwe mũtambo-inĩ wa TikTok ihinda-inĩ rĩrĩ ahithũrĩtie atĩ President Ruto akoretwo akĩhũthĩra ambunge a thiriti yake harĩ kũgayũkania mũingĩ wa Mount Kenya. In terms of isolating Mount Kenya, it is not possible. You heard that the people of Mount Kenya... It is not the member of parliament who is speaking. That is a script by President William Ruto. And even all these things you say, he is saying he is bringing the people of Kenya together. He is trying to bring the people of Kenya together against the mountain. But I want to assure you it will not work. The people of Kenya have a lot of respect for the people of the mountain. And I want to tell you, the vote that we gave President William Ruto in 2022 made the people of Mount Kenya be respected by other communities. And as we speak today, all other communities want to work with us. People of Western want to work with us. The people of Lower Eastern want to work with us. The people of Coast want to work with us. That plan by the president to isolate the mountain will not work. And I am reaching out to everybody, and they are also reaching out to me and our leaders. And I want to assure the people of the mountain, it is not possible for them to be isolated because other Kenyans have no problem with them. It's only President William Ruto who has a problem with the people of Mount Kenya, despite having voted for him to a man. And we are in very serious consultations with the rest of Kenyans and will work together as one united country. And it is not possible. It's a scheme by President William Ruto, and it will not happen. He has tried to divide the mountain, we will not allow him. He has tried to divide Mount Kenya and East, we will not allow him. He has tried to divide the mountain into counties, we will not allow him. The mountain is solid, is united, and cannot agree to be divided by President William Ruto. Other communities want to work with us, and we are going to work with them, and we shall have one strong Kenya. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ orĩtie mũingĩ ndũgetĩkĩre kũgayũkanio na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ nĩ atongoria endi akĩenda Kenya mahĩmbĩria ũrũmwe na ũiguano nĩguo kũgacĩrithia ũthii wa na mbere. Nĩ mũrũgamo arekereirie akĩonekana kwerekera ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi wa Gachagua na ũrĩa ũthiĩte na mbere gũcemania na ikundi itiganĩte cia atongoria mbere ya kũheana mwerekera wake wa kĩũteti. President Ruto ningĩ no athiĩte na mbere gũtetera thirikari yake ya ũrũmwe akiuga itanya rĩake rĩa kũnyitithania mũingĩ kuma ituri ciothe rĩa mũcũngĩrĩirie kũnyitanĩra na Raila Odinga oro hamwe na atongoria angĩ a mũng'ethanĩro. Kuna wengine tuliwapatia kazi because of incompetence, kwa sababu haelewi chochote, kwa sababu ni watu wa wizi, watu ambao ni matapeli, watu ambao ni wafisadi, watu ambao wako na chuki, wanagawanya watu. Hiyo biashara yao ilizama. Na mimi nataka niwaambie watazama na kuzama na kuzama, kwa sababu Kenya haina nafasi ya wafisadi, watu ambao hawajui kufanya kazi na watu wa kugawanya watu kwa mambo ya ukabila. We have no time for tribalists and people who are incompetent and those who want to divide our nation on ethnic, parochial, personal lines. We are united as a people and Kenya is going to march forward. MCAs kuma sub-county ya Gatũndũ ya mũhuro nĩ magathĩrĩirio ũtongoria wa governor wa county ya Kiambu Kimani Wamatangi nĩ kũrũmia mĩto ya ũkũria kuma rĩrĩa yũkirio ũtongoria ũcio mĩaka 2 mĩhĩtũku. Matongoretio nĩ Joe Kĩgara MCA wa Ng'enda, Julius Kahũra wa Kĩganjo, Kũng'ũ Smart wa Kĩamwangi na MCAs angĩ mwena ũcio maugĩte governor Wamatangi nĩ atheremetie ũthii wa na mbere makĩria honge-inĩ cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, waki mwerũ wa thibitarĩ, thoko na thukuru cia kothi cia moko. Ningĩ no mangĩ magathĩrĩirio nĩ atongoria acio. Wathi ha Marigũ iti aratwakirie daraca ya ciringi milioni 6. Nĩ muona ECD ĩno ha thutha witũ gũkũ nĩ Kĩamuoria kĩna nathari ũngĩona nathari ĩrĩa ĩ harĩa ya tene kĩrathi kĩrahuana ona mũtingĩthambia no mũhatire nĩ ũrĩa kwĩna marima turanyitana no ũmũthĩ twĩna kĩrathi thĩinĩ wa Kĩamuoria. Wathi haha Kĩganjo rĩ thoko ya Kĩganjo maratuire maraga barabara na itiguo thaa ici othe marenderia thĩinĩ wĩra ũcio nĩgetha ũreke nũrautire. Gavana nĩ ũtũrorete mũno ũhoro wa gĩthomo kĩa natharĩ nĩkĩo twĩtaga ECDE. Nĩ ũhete ECD cigana ona. ECD ĩrĩa ĩmwe waheire ya mbere twamĩreire haha Karembu. Na no ngwĩre hihi icio ingĩ ciothe gĩcihingũra
mokanjia guthi kuoneyo tondu wira uria turutitwo kuu ni muthaka muno githe tiguai ECD eno ni yake iri twakite na eno ni ira twita community ECD ni iria cikoragwo cigiteithia andu aria ahinyiriruku biu kana itiguo kioguo nie wa mbere mwena wigie githomo ni nguga ni thengie muno na aciari akaringa ngwiciria no muhurire gavana ruhini ndu wa gutuhe irathi icio mwena-ini wake gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi akinyiriire ati ndeguthengia meciria make hari kuhingia ciraniro ciake na makiria iria irakuruhania ukuria wa kaunti ya Kiambu. Araragia hindi ya uheani wa basari mwena wa Gatundu ya muhuro kuria o murutwo aramukagira basari ya gatagati ka ciringi 5,000 na ciringi 10,000. Ni ndirigire Kiambu gutire siasa mwaka uyu na mwaka wa 26 turenda indo icio ni ithu twarehire thirikari twambe turutirwo wira kana tu andu aitu mbeca icio matunengere tweke maundu maitu siasa tigogo marecire andu marecire turi akigu tukaigirira ndama marigwo kuria turoimire kana tu andu aitu na tutiri twaigirira ya kugwa kana tuigagirira ya kugwa ithuĩ riu koguo ndiramwira ihinda ri mutigetigire kuhenerio ni mundu ati ukai pana twambe na ithuĩ tunengerwo indo tugithie kuria kiharo tweke ndu giki niho turi nie nengahoya wira 2027 ngai aginyeria wega ndetiguo na nie ndiroigire ngahoya wira tukihoya na njamba ici tugoka na report form ngai andeithie muno uria wi iguru ndikanoke guku ati nguanitie makari na ati na andu akuina nyimbo na andu na miki na maundu na minyonyo atari na kuria nari ati ngihengeria kuhenia andu tuthie kuria Nyandarua kuria thirikari ya gavana Kiarie Badilisha riu irahoya thirikari nene kuhingia ciraniro ciao na kumiteithiriria kurikia tabarira ya mwaka wa thibitari ya JM All Kalau. Ni tabarira itanyitwo kuhuthira muigana wa ciringi bilioni 1.5 na waki ucio watirihwo ugukorwo iri thibitari ya mbere ya gikiro kia level 5 mwena ucio wa Nyandarua. Jimmy wa Muthoni ari kaunti-ini ya Nyandarua. Mwaka wa thibitari no ya JM All Kalau ukoretwo ugithie na mbere kwa ihinda ria makiria ma miaka 3 no riu waya kurugama kana wage kurikirira thutha wa thirikari nene gukorwo tarekereirie kigina kiria ariteithiririe nakio kaunti no ya Nyandarua gwaka thibitari no ni turahoya tora twarekanie na thirikari nene mahote gutuhe support yao nigetha project ino to ni level 5 na thibitari cia level 5 kaunti itingihota gwaka cicika turahoya uteithio ucio kono uke nigetha tuhote gwikira facilities kuu thiini na tukihote kunengera wananchi. Gavana wa kaunti no ya Nyandarua Ndagitari Kiarie Badilisha akiaria riria aracerete thibitari uyu ugite mwaka uyu ni uthiete na mbere na mwene kandarathi agakorwo akirutaniria no mbeca iria mari nacio itiraigana gwaka thibitari no kuringana na mbeca iria tumuheaga ta kaunti ni ahotete gwaka structure yothe na riu ni frames arekira na riu ni turanjiriria uhoro wa finishes muradi uyu ni uthiete wega ona gutuika ni uroneka ni ukugia goro ukira uria hihi tureciragiria ni tondu wa macini iri gukorwo ikiuma na nja. Augite thibitari ino ingirika ni gukorwo iri na kiguni kinene kuona kaunti ya Nyandarua ndikoragwo na thibitari ya gikiro kia level 5 na guteithia muingi wa kaunti ino undu umwe na kaunti iria irigiceirie. Kiria turikiriirie uhoro wa kitchen iyo ni kurikirira irarikirira no uhoro wa roundary ni kurikirira irarikirira na ni gukorwo ina umuhimu munene muno to gukunyandara gwika nginya Kenya ngima ni megoko makihuthira facility ino ya guku ni kaunti ya Nyandarua ni njitagwo Jimmy wa Muthoni. Ciahanda thaa 4 ni ukwamukira mohoro mangi njitagwo Dan Wainaina. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Arahuka Gatonya wa Mbogwa Men Uga baba Mutheki wa Waturia Arahuka Roshide Dinashara Ginya thaa 4 Nabuja giro Abu Joli uko ani jako na igana Kujaigana lini Wait guys, mweko Beni Grai Studio Katambe Ritwa ria getagwo Kimani Thomas ni baro gwetetio ni muthuri wa kumakore mwana wa Naivasha etagwo Engineer Tash ni gutugethaniria ku Naivasha ugeithie ciro wa Naivasha ugeithia David Tender Touch andu acio hena maritwa kunegereirio mandu aria macagurite box no ririkane ora hinya *462#
rĩtwa tarĩa Grace Jerry Daniel Kiama andũ aingĩ arĩa macagũrĩte box onawe ũrĩa ũgwĩka ũkũingĩra hau hinya *462# cagũra box ĩmwe harĩ icio ithathatũ wone ũrĩa gũgũikara tũcokererie ciũria-inĩ twĩna ataaramu aitũ Pastor Jane, Pastor Julius na hena message no rĩu twendo cia ciũria nĩcio nyingĩ nda refresh nĩ ikũra arĩa matarĩ na ciũria yake mambe metangĩrĩre oro ũguo kwa ihinda o kidogo haya Gatonye kiega pastors mũrĩega niĩ ndĩna thĩna ndeithiai my mom anjiarire mũnini akĩndiga gwa source ndĩna thikũ ithatũ agĩthiĩ Nairobi niĩ kuma ndĩ mũnini ndirĩ ndamuona na maitho nĩahikire na nĩahikire agĩũka kũracĩrio ndahithirwo kũndũ kũraihu magĩũka gũcera mena mũrũme na andũ ao hĩndĩ ciothe oigaga atĩ ndigakorwo kuo ũcio na ti thĩna tondũ ndwakĩgiririe ngũre pastors thaa ici ũguo ndĩ mũgima shows nĩakuire 2020 hĩndĩ ya covid ndiamonire mathiko haya thĩna wĩ haha andũ aitũ mamu ũcio rĩ nĩ mũrwaru na nĩmagĩte mũndũ mangĩharania higo thaa ici ũguo ndĩrethwo ta terrorist ngaheane higo pastors I'm confused arethwo ta gĩtoi nĩ ũndũ wa higo kĩrĩa kuĩte rĩkĩo I'm confused cause mũndũ ũyũ kuma anjiarire nĩ hĩndĩ arona ndĩ wa bata he bata ndĩyumĩrie mbere ya itonga icio ciakĩmũhikirie matigũre higo supermarket tena niĩ ngathĩnjwo nĩ ũndũ wa mũndũ wandigire asi pastors nafaa kufanya aje cause wakati nimeamua kufocus na maisha ndiye huyo mtu na mashida zake wanita ni araiga aya rĩu story nĩ akiuga atairwo wathi kwa ithatũ na nyina akĩika ona yuka kũracĩrio nĩ ũyũ wamũhikirie ahũrĩte thimũ akũiga ũcio mũmũtwe piũ na kũ marigũ-inĩ ndagoke anjĩte mami na nĩtĩkie maũndũ ma nduma nĩ maumbũkaga rĩ itonga ici rĩu cigacario mwana wake nĩguo koguo ũguo atũire mũkanĩte rĩ rĩu githĩ ndarakiugire na mwana nanyitwa mũtumia ũcio gwake kũrĩ na mwaki tondũ aigire ahikire tarĩ mwana githĩ ndega gwathi akehitha marigũ-inĩ itonga nĩ ciroka kũracia tondũ rĩu akĩũĩkaine ndarĩ mwana rĩu aramwetha mwana wake kĩũndũ gĩkĩ niĩ no nyone ndikuga ndwari nĩ mũbango wa Ngai no rĩmwe Ngai ekaga maũndũ mothe kwa wega mũtumia atige gũikaraga na maheni na Ngai agagũtetera koguo nĩ kũramenyeka wĩna mwana bwana Gatonye ngiuga atĩrĩ nona kiugo maitũ maitũ na kesi ta ĩno rĩ to gũciara tu maitũ nĩ kũrega maitũ wa mwana ũyũ haswa nĩ cũe maitũ wa mwana ũyũ haca nĩ cũe ũcio nĩwe ũĩ akĩbucuca nĩwe ũĩ kũmũtwara kiliniki tondũ atigĩirwo kanaga thikũ ithatũ ũcio nĩwe ũĩ ndwari yake kũrĩga gũtheka na kũmũgiria kĩmira cũe piũ nĩwe nyina rĩ arĩ o mũndũ akũrehe mwana na gũthiĩ no rĩu haha bwana Gatonye rĩ mũndũ ũyũ ndiũĩ kana mũtumia kana nĩ mwanake na thĩna ũmwe tondũ rĩu nĩ akĩrwara higo rĩ nĩ ũkũmũhe kana ndũkũmũhe niĩ hakwa rĩ ndingĩrĩha ũru na ũru no njeherie kĩrumi kĩu gĩa family curse gĩa gũthiũrũrũkagia rĩu niĩ no wa rejectire na nĩ rĩu hĩndĩ ĩno ĩna bata nĩ ngũkũrega na nĩ ndĩramenya ciũria icio ciothe wĩnacio mũthikĩrĩria nĩ nditũ tondũ atũrĩtie ciũria ena ũritũ ngoro nĩma ena raiti ya kũigua niĩ ona no ndĩmũthinĩkanie nĩma ena raiti ya kũigua rĩu nĩ hĩndĩ wa batara no Joseph nĩekire ũguo nĩ ariũ a nyina na hĩndĩ ĩrĩa mamũbatarie nĩguo amateithirie nake Ngai akĩmwambararia he kĩũndũ gĩkĩkaga mũtũrĩre-inĩ ũkagererio ihinda iritũ mũno na hĩndĩ ĩrĩa wahĩtũka kĩgerio kĩu oya mũteithio ta o mũgĩkũyũ wahĩtũka kĩgerio kĩu rĩ Ngai nake agakwambararia tondũ ningĩ kũigua nĩ arathikirwo rĩ nĩ no ũndũ ũngĩ on the other hand mũtumia ũyũ nĩeke research nene nĩ ndĩraiguire nĩ gũkorwo na artificial kidneys he mũndũ njũĩ
to mwaka uheo donation neke research yake neke more research no age kuvatara higo yake neke research hii mwire atirita ke research kana kwina kundu kurekiro technology yo nekinyete guko India India no he mundu tu wikiritwo ina ni akoretwo nayo na toko ni milioni magana ni itonga na ninge bonaga tonye mahota okorwo no hoti no ona ngire mugwe twike ni yarego ne artificially ni no ndimuhe higo no ningitaga maundu maingi yangikua githinjwo mundu areka ati ni aheo ni murume ndegitwarana murume ndegitwarana mundu ambagataga umenye na kwamba guikaikara na tutawa anyita mundu aruta higo ri geto ino ko oguo githekaga no mwaka heo ndo acia go sustain higo titakwenjwo higo titakwe no ikinyuthithia na ngainoka no ni no ndimwende na tuhoe nake na ndimugethie the artificial tondu ri bona gatonye tutatu ri umenye na ru no ikio murigo-ini wake no ngikigua ndari na choice ndari na bia ri ohera rimwe kuohera ni go ni ndarituhirwo biu atiriri ona ndimurituhire nyambe thimwo nyoneke kana higo ni gwitwarana nga ni githimagwo India tuge ni atwarana kwa munyaka muru tondu ti munyaka mwega ni munyaka ni munyaka muru ongeho itigatwarana riu ni thinjwo ndore na kahiu kau na ni mundu wanire de wa thiku ithatu na ndiongire umani atiriri mwena wakwa gatonye ni wega kwenda mundu no he sacrifice ite gwika he sacrifice ite gwika namenya kiu kiaga ikiuga atiriri mundu mwega ri atigagira ciana ciake igai ciana ciake igai riu oka kugaya kuma kuri ni ni wabatera ukorwa akindigira higo ni oka kuoya akwa na ndui yathukirio niki tondu no koni utongo uyu ri ni makireire indo na kuu na ti othe ati andu ari mara bari higo muhone ya muhonie no riri ni ndi mwana kiongira mami atiriri twambe tuoherane no higo yakwa ndigukune ni gukuhoera aiko hena tuciringi na tuo twa gukunene gukune no di he sacrifice ite gwika for sure ni uragira expected riri ko ni mahorire hau mbere manjete he kamugunda ke haha twenda utigira no ndugina ukiuya tiriri o no ni ageretie but throughout ri ni rejection dio kiugo reject mamu wanywe ni kahinda ga gucoka on the table muge muoherane no kuohera mundu tikuga ati no mwako mune kiria wina kio to mwaka leo ni ere truthfully re on a true note ni kiuga de mwana kio yore I would rather gore tondu rimwe ri no guikara matuko maingi no menya order ya Ngai ri ni umwe muciari ni okahuruka mbere na no igwa pastor jina kiugo horo atutawa mwiri waku naguo iyo gikorwo nawe no korwo generation niyo ni ukuite ka wathe kau ka kidney cio guthuka ningi warutu eno na engire ithuke ningi amenage na ena higo yakwa hiyo ndio kama shokania ahote kumena wega wanaga higo yakwa ari kimena nina amerutire thoko ni at this moment re ni mwena wakwa ndega ni mwena wakwa ni ngwenda mami ndimuhoere no higo yakwa ndikomone actually ni gwenda ciria atiriri mundu utene wa kwariria miaka yo yothe to ni miaka yothe atari akwariria akuhurire thimu akwira atiriri tanengera 500 no ri ungirituhirwo atiriri ndunjaragiria ona nduri wanjariria from nowhere wahurira unjitie 500 riu ona kaba 500 uyu ndari akwariria akuhurira njira ndirenda higo akiko 500 ni gukurituhira ri how much more wana gatonye gikeinde murie kiuria na Stacy na Pastor Julius tondu ndona mwe page imwe ekinde murie kiuria gikinde murie atiriri no thakame no nditugukira mai sure mutumia angikaya gukua ri no egutureyuragia atiriri hena guilty hihi ri Ngai ni arehete kahinda gakwa na maitu gucokanĩrĩrwo no menya gutire ngoro itatu iria endete kumenya ithe kana nyina uri uri ni njui ngoro yake anenda na eko mami
nda kumwita mami no angikuo muthio ni ngoro ni kidney go fail ri tondu higo hihi ni agitutha ri na uma na kamweke ga kumuteithia no wiohere kiu nikio kiuria ri mwaka nyambe nguria atoma kiuria no wiohere agituka hau kavuri ni akega ciana ciake showe akuire niki ni higo na hihi ni makio ni ahoete higo akamoima we mwenyewe ni mbegu iri kwa handa tondu muturire ukoe wa kuhanda mbegu na kugetha ndukanahenio ni mundu na ru wega ciana ciaku in the future mutikanohenire no anyita tondu haha hena ni ndiranyita uria mwigana ngetikira igana kwa igana mundu ni witikirite uguo umwire atiriri nenda zako no riu ri kana tembea na Yesu uthi ukahone higo no riu ri mundu uyu ri ni agakuvatara na nima ni muru pio ona tutiriga nyina ni mwega tondu mundu no gukwira uthi wihithe ni aroka na mundu enda gukuhikia gu ati niguo ndakanetanio nawe ri yani ukona mutumia ri magari pio akurehire thino ndenda gwitanio nawe ai agenda uthi ugathenjo ningiuga atiriri kungikinya handu ni kwaga undu ungi ndingireka akue geke agakua ena murigo uria kiukia Ngai kiuga kuitiriria kuigira tho yaku makara ingimuigira makara ingimura maitu ona ndige ndagwita maitu na andu ayo othe ri ni mamenye wi maitu na riu ri ni ngukuhe higo niguo generation yakwa ndikage kirumi giaku kana muhenie ndari Wadagatone abo yaciario na higo igere amwe na wajia no acionire no thira gatonya kindu kimwe bandiri ni atiriri Dateno ndio nayo bio ni morio wacionire wacionire ndaro ndete ugona no wega no gacoka ngeciria undu ungi oria no menya mwana kio matimamwenda matire mamwenda sure could it be marenda higo yake tondu matimwendete ni ndagitari ni ndagitari ni garenda higo no menya ru no macarie no menya he undu ngiroka gati ono yangekua ri ono yangekua ri no menya he mundu no ko tondu muciari uria tuire ri ndari enda mwana kio uyu in fact agikorwo is a bother na ukuringana uria kuhiana hena possibility ciothe ni ukuwi maundu mothe no gigatiriri riu no ko mahamwenda ni aria mangirora kigatiriri ni uri warora handu kigatiriri ono uyu agikatiri agi lose higo no ri it's not a loss to us so if it is ona ikone guo ri ni guatiriri we both sides no ndukehinyirie ni undu wa kiria wa ndeto eno no ni truthfully I'm just saying it from my heart truthfully ngari igite accident ri ni gethagwo tu indo tugekira ngari njega riu wakinya ni kwendegio no skati tondu ino ri ni nguthe na ni right off no ri ngicigi no ciayo ri ni sawa ikarutwo igekirwo iria toko no marona no no makora taima riu ri kutwo higo haha ri na ndiga kutwo higo ni oru no riu no akorwo niguo ngigatiri no mwaka mwana kio akona discernment ndakorwo ararora to ria ngari roragwo ni muici ngari njega pio ikarutwo indo niguo ciikirwo ngari kumurwo mwenda gutua riu nyina ti murwaru higo ni murwaru no turigatiriri akoro aramona atiriri aramona eki object ya kurutwo higo handu ha kiria handu ha mwana wake mbona gatonya na Pastor Julius getekiania nawe handu hamwe tu ingikana higo yako kiuria giakwa ni giki muno andu acio ni matoragio na dawa na follow up ni mathia thibitari gugikwo check up na ti thibitari ya hau hanyu ti ya hau hanyu gicagi ni guthie thibitari genjega na moima kuria guthinjwo mundu ni athia follow up andu ni mekumurihira kiu ni kio kiuria ndagathia thinjwo acoke atigwo na gebia cia gukana thi guthondekwo tondu ni ikagwo follow up mwiri ugigetikira kuruta wega utari na higo emwe ri menya tita no na ritho ri muri na tutikwenda mundu akirutwo ritho ri muri ngirutwo ringi rucuru yakwa rikiona no menye higo ri cienjagia githungu ni acclimatization cienjagia kwanjia kumenyera o kahora gutheria mwiri hatari imwe
Rĩu koguo rĩ nĩ ũndũ ũbataraga ona ndagĩtarĩ magekaga follow up. Mũndũ nĩ ekũmũhe mbia cia follow up. Ũkũmenya na kĩnĩ egũkũhe niĩ no tũkĩandĩkanĩire niĩ ndigĩre amba nyandĩkire ceki na transfer ya mbeca ciakwa cia follow up. Na kũhiũhĩria tondũ angĩkorwo nĩ wa kũrĩmia mabuti rĩ nĩ ũramenya guo kuma kuo kĩambe akome. Nĩ he maũndũ maingĩ mũno ma gũtara. Ena maũndũ maingĩ mũno haha. Mwanake angĩkorwo hihi no wa mabuti rĩ kana hihi no wa kũrĩmia rĩ ndangĩrutwo higo acoke athiĩ akainamĩrĩre mũgũnda kana agatindĩke hurubarũ mũtũrĩre wake no wacenjia guo. Change o yothe rĩ nĩ mekũhota kũgaramiĩra. Hau niĩ ingĩenda kwamba kũrikĩra change yakwa niĩ ona ho tũngĩaria nake rĩmwe maitũ niĩ ndigete gũkũhe higo no change ya mũtũrĩre tigo promise araiga marĩhe mbeca ikobengi ona nĩ cikobengi ũcoke ci transfer account ĩyo twarenge nĩguo matigacume thutha nĩ kwamba kũmũria atĩ nĩ mũkũgaramiĩra ciana ciakwa ingĩkana remwo nĩ gũthi kwĩrĩmĩria no magũ promise anything tigo promise bwana Pastor Julius nĩ maciĩkĩre account ciaga ndĩkĩmũre no nemwo nĩ gũthi tondũ rĩ niĩ nĩ ndĩrenda gũkũhe higo no mũtũrĩre wakwa hau thutha rĩ ngateithio no tondũ ũguo athinĩkanirio no guo gũthinĩkanio no me no kwa atĩrĩrĩ ũguo nĩ ma no ũguo no kwa araiga atĩrĩrĩ ona ndirigwa andũ aigĩte atĩrĩrĩ nĩ marigire nĩ mwana wake Wenya no ko nyina araiga atiriri heki kiareragwo ni cucu ĩ ndwikirore kana wone no kigie na higo the same tondu atuire igite ti mwana wake riu we ni uramenya ucio ni mamu wao no ko arera muthuri atiriri uria ri ni my brother tondu akiko airwo ni cuwe that means dakiri brother ya mutumia uyu tetukiurie brother kana no ahe higo no ni aramenya ni mwana wake koguo ona ni no nyende kumenya hau ara nierite muthuri wakwa nierite muthuri wake uyu arahoya higo no koguo tondu hota uko aiga ni brother wamenya oguo ri umenye we ni kumurwo urenda kumurwo ni agithie kire artificial no ndakarege kumuhe ambe akimukire mbeca njega bengi cingĩrĩha ciana ciake school fees na kĩko kĩmwana gĩtahikanĩtie kinya cia kũgacia tondũ ona rĩu no kĩaremwo nĩ gũkana ya kũruta wĩra sure ndĩraigua andũ nĩ mekaga trial cia higo ya ngũrwe gabaci ingĩarutire wĩra tondũ rĩu ndĩraigua ũrageria kuga rĩu no ĩyo ndĩngĩkorwo na cost nene no gakorwo ũngĩkĩmũgũrĩra Ngai aroho nĩmageragia no mũndũ ũcio ekĩrirwo nĩ akuire we Ngai aroho nĩ akuire ũrekĩria ngũrwe nĩ akuire aikarire mwaka no nĩ arutire mwaka actually moigire ni very positive ati hena possibility maybe in future mwaka sigo ya ngũrwe yamuongeire mwaka kũrĩa US tukumuhoera mutumia ũcio ahone Ngai akĩro mũteithie marwarĩte higo rĩ Ngai amuhonie no maũndũ marĩa wĩkaga na arĩa maheanĩte rĩ Ngai amahe hinya maũndũ marĩa wĩkaga ũmenye no makorwo mena consequences tondũ rĩu ũyũ arathĩnĩka no ko by the way no ko no teithio wake wĩ mwana-inĩ ũcio no mwana ũcio ũrĩa athinĩkanĩtie haya tugathi na mbere na ciũria mutumia wakwa orĩte maita 10 mwaka nderũka akora ndathukia rĩera akora ndang'orota akora ndathithina iniũrũ akora yani oraga nĩ tũndũ twawana biũ twĩ mwaka wake wa kĩhiko-inĩ ona rĩu thimũ-inĩ rĩ rĩtwa ndĩmwandĩkĩte mĩrigo igũrũ ni endete rwĩmbo rwa mĩrigo thĩ no tondũ yake atũragia ciande rĩngĩ mwĩta mĩrigo igũrũ nĩ ũndũ ũrĩthira kana haha rĩ nĩ ndĩharĩrie kĩhiko kĩa mahenya kila saa already mĩrigo igũrũ ta imagine wandĩkĩte mũtumia ona ndamwenda ta imagine bona gatonye nĩ kũnogia mũthuri endete rwĩmbo rwa mĩrigo thĩ no yake ĩtũraga igũrũ ciande-inĩ agĩthiĩ ndikuaga nĩ anogetie mũthuri no njuge atĩrĩ bwana gatonye gũtirĩ mũndũ ũraraga agĩtheka mũtumia akaraga agĩtheka nĩ ũrĩa ũmũrugĩire ũkamũthĩnjĩra na ũkamũiga wega ũcio akaigĩra mĩrigo kĩande gũtirĩ mũthuri ũyũ kĩrĩa ataratwĩra nĩ rĩrĩ nĩkĩ kĩu gĩtũmaga ndetige kuga thithina iniũrũ athũkia rĩera eka atĩa hoya gũthũkia rĩera rĩ he mũthũkĩri ũngĩthũkĩrio rĩera ũgere Kanyambe njoke gwitũ aca nĩ amũhe detox atherenda ndiokire gũkũ kũragwo
Yoko na mucio no ikalie na gas mask. Nĩ matherie nda. No reke njuge atĩrĩrĩ, haha hena thĩna kĩhiko-inĩ gĩkĩ, mũthuri ũyũ atarenda kũ address. Na challenge ukagira haha bwana Gatonya na nĩ ngũmwĩra ta thuri. Mũtumia no ige kaũndũ, inyuĩ mũkona kaũndũ kau nĩ pete. Na gatirĩ no ritũ. Na kaũndũ kau na gatirĩ no rĩa raiga. No mũtumia ũcio ngĩmũreka wega rĩrĩ, hihi kĩu nĩkĩo kĩronda na kau kanini harĩ we rĩ, nĩ mũrigo harĩ we. Na atumia aingĩ moraga na niĩ ndikuga more. No atumia aingĩ arĩa makinyaga mũico tondũ kũra nĩ mũico wake rĩu aretha attention. Ũkareke rĩu nyambe ngahurũkie meciria. He kaũndũ kamwe gakoretwo gagĩthiĩ na mbere na hihi ega mũthuri ndanyitaga. Tondũ athuri ona inyuĩ nĩ mũgĩa na kaũndũ na nĩ mũmbirwo na homoni ĩyo ĩrĩa kwĩgitĩra. Ya defense na homoni ya defense thĩinĩ wa mũthuri wothe gũtirĩ mũthuri ũtarĩ homoni ĩyo. Reflex almost. It's a reflex action but it's from a hormone ya defense. Rĩu rĩ njuge atĩrĩrĩ mũthuri hihi ego rĩga tiga wana o ũguo tu ciugo icio mũtumia gĩkaria tiga kũmwĩra tiga wana tiga kũmũria ũguo tu tiga kũmũria gũtũra ũcokeraga ũguo acokeraga nĩ tondũ ndũrĩ wamũhe answer. Na no nĩ kaũndũ kanini no ngĩikara thĩ nake na ngĩkorwo ndũiguaga rĩ gĩthiĩ gwa counselor ugio nĩ orire mũtumia ũcio tondũ nĩ aingĩ moka magaikara thĩ oto kũigua aiga kaũndũ kamwe tu kamwe na ngoro yake mũthuri aiguaga ĩkahona no kona nĩ akenga gĩthithi tondũ mũhe ũndũ mũthuri ataraigua tondũ imaku agathi kwa mũthuri ũngĩ athia kwao koguo there is something ko mũthuri tiga kũmwĩta mĩrigo igũrũ we ona no ramũteithia kũmĩigĩra igũrũ na niĩ ndigaiga mũtumia atĩ neka wega nĩ kũra no nguga he kaũndũ kau kamwe ũraigino ũngĩgĩkarore tondũ maita 10 mwaka rĩ nĩ kuga kũu ndaikaraga mweri mĩeri ĩrĩ nĩ wiki cigana ona nĩ wiki nĩ mweri akora ona average mũthuri agacokera nĩkĩo aiga ngathuria tondũ nĩ amenya nĩwe wĩka kĩũndũ kĩu Ewe. Onake akeruka ũru. Na ũguo ĩro nĩ wega mũno. Rora harĩa hena thĩna. But at the same time rĩ he andũ monanagia inability ya kũhota gũikara handũ. Tondũ already maita 10 rĩ nĩ kuonania mũndũ ũcio ena thĩna wa rĩrĩ wa kũmĩrĩria ũndũ na kwenda gũcaria solution. Ta rĩu rĩ kwĩna haro ikoragwo mabũrũri maingĩ. Solution haro icio ithiraga andũ maikara metha-inĩ makaria ti kũra no rĩu rĩ mũtumia onake rĩ nĩ abatĩire a develop kaũndũ ga kuga atĩrĩrĩ nĩgo work on this marriage. Number 2 rĩ ngarigwo aciaria mũirĩtu kaĩ mahana atĩ onao gũtirĩ hĩndĩ mauga atĩrĩrĩ mwanake ũyũ mũtumia mũirĩtu ũkagwitwo mũthenya makora ningĩ nĩ indo nĩ acoka na gũtirĩ hĩndĩ meciria atĩrĩrĩ nĩ mete mwanake ũyũ mũciĩ kwao mamũrie ciũria ona waciari nao nĩ maracangĩra kaũndũ kau tondũ ũngĩona mũirĩtu waku atindĩ agĩũka rĩ either mwanake ũcio nĩ mũru mũno ndũbataire gũcoka kũu kana mũgĩte mwanake umwere mũirĩtu witũ ndarĩtũraga thabarĩ tondũ na cost ya gũgĩthia maita 10 na menya nĩ very expensive agĩkorwo akuaga indo toko aciari nĩ moe mwana wao toko nĩ tuitu tũrĩa twa dadi baby girl rĩu na nĩ mamenyaga etago baby girl ya no ko marora mwanake makamenya matige kwĩra marora mwanake makoiga we nĩ ũkorwo ciwa nĩ ũkorwo toka kidogo no rĩu magĩkira nĩ kũretwo irĩtu tuhona tu tutarutĩtwo kũmĩrĩria bwana Gatonya o kaũndũ gothe goka nĩ toxic kwanja nĩ kuona kĩo toxic nĩ ndio kĩraimire nako kĩo kĩrahũthĩrwo toxic laugh nĩ toxic tondũ rĩigua kairitu goka gaikara ũkũmenya generation ũramũtie nĩkĩ he's so toxic ahorithie TV maita merĩ ngĩona haya wathikĩria toxicity ya mũndũ ũyũ rĩ nĩ onake no agwĩte toxic reke ngũra ũtirĩ mũndũ ũtangĩta ũrĩa ũngĩ toxic ũngĩkĩona ũma kiugo kĩu no gũkona kaũndũ kau tu nĩ kaiganĩte I want to be an independent lady rĩu kau kenda gũtuĩka independent lady hena ka mindset keho gokĩte no ũkona wa mĩrigo rĩ icagi-inĩ gũtikona generation ĩyo mũno bona no tũtuĩkaga no ataũni tũtuĩkaga na gĩcagi tũtuĩkaga no Nairobi ona ciĩkĩra ngari-inĩ no ngwĩre ũndũ ũmwe pastor ona icagi-inĩ thikũ ici ti icagi iria cia tene nĩ icagi ciĩna internet
nä icagi nä moä toxic mena gakari hau true ne icagi kwanja maundu nä macenjirie nä guo ngå ciria hä ndä itå na ona ti icagi irahå thä rwo ngå Alright, true. Icagi very modern. Aya andå nä mekwenda ndigå cire hena thä na må nene to må thuri å ndaga happen kå menya nä kä kä rarä å yå ko hatirä må ndå å rä maikarire thä makauga nä moke matwethe nä tå kå marä ria tondå nä mwaka kwanja wa kerä wa kä hiko ngwä ciria kana nä ndä marethana second year ko hitå nä tå jenzi nä aya nä Stacy nä rika rä Stacy Stacy å ngä mwä teria nä agå Stacy no aga kå må kä ra na sausage nä agakara agä mwä rä tu nä ekwendwo akä gä na o ndirikane ona kambuni må ndå akä andä kwo ũragio kana no arute wĩra ũtegũ supervisor na under pressure koje kĩhiko-inĩ nĩkĩo wagĩrĩirwo kwĩrwo no nĩ mũhiku kana nĩ gũikarania nĩ hena maũndũ second year warakĩmwĩta wife nĩ rĩmwe bwana gatonye nĩ tuge marahikanirie mwaka ũrathirire oiga me mwaka wa kerĩ koguo nĩ andũ anyinyi na rĩu tũtingĩassume tondũ ũkona andũ akũrũ hihi makĩhikanĩtie na hihi magĩikarĩte nĩ andũ anyinyi matarĩ hetwo counseling ya kĩhiko na andũ aingĩ mahikaga magĩciragia nĩ moĩ kĩhiko magacoka gwĩkora they could be in their 20s sure could even be in their 20s amekwenda kũnyitĩrĩra nĩ mũkwenda mũtiri you need somebody ũngĩhota kũmũtira o inyuĩrĩ kĩhiko nĩ gĩkũrũgama ũguo nĩ nomo nĩ gĩkũrũgama sure haya reke tũtithie we mwanake nĩ werwo mũikare thĩ na mĩrigo igũrũ na mĩrigo amwĩte mĩrigo thĩ anjie kũmwĩta rĩtwa rĩa bata ũkĩmwĩte na marĩtwa me hinya wamwĩte mĩrigo igũrũ gũtũra igũrũ gũtũra igũrũ nĩwe wamwĩtire kĩmwĩte mĩrigo thĩ nĩgetha akĩmĩige thĩ onake ndegũgĩkĩnoga mũno agĩkwo ituraga akĩũrĩ mbũrũ rugaga atĩ wĩiguaga atĩa kuma waiga mĩrigo thĩ tĩnjiguaga thayũ ndaiga mĩrigo thĩ no rũciũ nĩ kuma oya mĩrigo ũyũ aiguaga atĩa kuma aiga oya mĩrigo igũrũ mĩnoga mĩingĩ nĩkĩo wonaga andũ makĩhika rĩ na nĩkĩo wonaga andũ mũndũ akahika officially wega ũkona nĩ aneo gĩtanda gĩake akauma nakĩo na bagi ciake akerwo atĩrĩrĩ gũkũ gũtirĩ kũndũ gwaku no ti gũkiuga thiĩ akamistri to atĩ rĩu tondũ nĩ akĩrua akiume we ndũkamũhũre ndũkatuĩke toxic maikara ithe mwari agreed haya reke tũtithie tũgĩũka tũthiĩ na mbere na ciũria namba itũ ya SMS 20014 Woza, ongei kutoke, chocha wachomoke, jenzini kubonga haso, heart na life ya mayut ndani ya 254. Kila Tuesday, tunauliza the tough questions. Tunabeba ufala, ama ni ufala tunabeba. Tuna dance ma TikTok, ama life ina dance to our tune. Tuna walk soon. So karada K24, uchangie talk real na real vibes na jenzetu kivyetu. Mambo ni vulai. Hii hapa K24, TikTok, Facebook, Instagram na X. This is Gen Z Manifesto. It's your show, your voice, your spirit of freedom. Go there. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Petans Technical Training Institute, ngĩaranĩria na mũciari wa Limuru na Nakuru campus. Nĩ tondũ warĩa mũkoragwo mũrĩ busy mũgĩethera ciana cianyu. Ngwĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa mwana waku atigwo mũciĩ, akoragwo akĩnyitana na thiriti cia gũtũma ate mwerekera. Mũrehe gũkũ kwĩ njorua cia mathomo, tũmũbundithie kothi cia moko cia kũmũhotithia akinyanĩrie matanya make mũtũrĩre-inĩ. Tũcerere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petans Plaza, Limuru Wamarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Hakwena Stage, Kayole opposite Naivas, Horathimo 0707 490 390. Kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM Kameme kayo kamoinge haya katucokererie na tutacokete ciũria-inĩ vengi ya KCB ũririkane o rĩngĩ nĩo makoragwo manyitĩrĩire mahenya ma ngari marĩa metagwo WRC Safari Rally na mwaka ũyũ noguo megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na gwĩka no mũno makĩria nĩ marakwĩra ũhingũre akaunti ĩtagwo KCB Gold Savings
we ukoragwo ukihonokeria ciringi kuma 2,500. Goal savings ni hindi iria wina itanya he kaundu urenda ringi gwika na ni uwi waiga tubeca rungu rwa materezi kana haria hangi mitino no maingi ona ibataro ni riukaga no wina account teno maundu mothe mahota gukorwo magikinyanira koguo hingura account ino kune gwa KCB na wahota gukorwo we umwe wa andu aria megukorwo na account ino aria magikorwo makigwira iheo nyingi. January ni ndoiga ni marateithia andu 50 gukorwo makiriha school fees o mundu ciringi 50,000. February na aria mena account ino magathathauranio makorwo magitwarwo dinner kana lunch ya Valentines. Mweri wa March ahotani ni magaikorwo makiheo maguta ma ngari na maundu maria mothe magakorwo makienda guthie gukenera WRC safarirani na maundu macio mothe. Haya ke twina message nyingi tutathomete koguo twina ndagika cigana ndagika 13 ke twambiririe neno pastors yo ndi ndugu na chari njega muno no riu ndarenda kunyona agureire kiheo a surprise twatindite nake and it was a good day tugitigana ri andu ara stage ri akire kiheo akihithite aigithitie handu ngigwa njira atiriri abotige akiguthuka akindehera akinjira hingurire mucii ndaigira ngari ngiigirira package hau iguru ngiikara thi unfortunately ngicoka ngihitukio stage ndagurumoka ri ndokerire sudden ri kwari na gatuma ngigutha ngari ngiuga njigwo package ikiriganira ona itathiite ri ngiririkana no ngari nayo ri ndigikurire reke thinike ngiuga njeterere ngari inginyingire nginyire iyo no igiikara muno ngioya nduthi ingigagikinya ri ngari ni yakinyite stage na muthia andu makoima package ndiariho. My boyfriend ni ahurire thimu na ndiaiguire kosira ri nduthi-ini gikinya na kouri gikora miss call ta ithano ngioya ndi handu hatari na inegene muno ngimuhenia ndi mucie ne njigirwo akenjoria maundu meri wi kwanywa atia na ndiraigua makanga na honi cia ngari kayotana inuka ngimuhenia uri ngede thiteji ya haitu ri hatire na thiteji ya gwitarwo uguo so akimenya ni maheni wakeri akenjoria atiriri niki urari uguo ati ndaiguika ndi na wasi akihang nie ngetha package yaga ngeinuka riu nake ri etereire message ndimwire ni ndumurire package ndimwire kiria nyonire ithano niguo ndakinyire mucii njurirwo ndina heo kumbe hindi ria igwire ndina wasi ahurire my sister akimwira ati ndananyita anengere thimu twarie my sister akimwira ndikinyite no anyita message yo nie ri ni ndaremirwo kumwira package ni yora ona hindi ria njirire ri ndamwirire ki message ati general thank you this is so wonderful uyu akimenya ni amuhenia riu kiundu giki giothe ni kirehete wasi no ndu ni amuhenirie ararigwo eke ati riu haha riu ri bona gatonya Jesu ikire atiriri horo wa maheni ibuku-ini ria John yo muri aithe wanyu mucukani tondu wanjiriirie maheni na no ithe wa maheni he kundu ngingiriria ngoma muhingure murango arehe githagathaga utari wona. Number 1 mutiumiranitie ngoro tondu ona mwanake uria ngikana kurega ri akurega ena gitumi na bemwe mundu ahikagira murata wake ni ukumwa ngomire na nie ni hitukirio ndi nduthi-ini ngeria ukinyira matatu iria no anyita maheni mau make ri ni matumona honekete na character ngiageria kuhitha ingikuria we korwo niwe uhenio maheni macio mothe ri ucoke igwe mundu ndaigukinyite ri ni amenya kiheo ndanyitite. Number 2 okatha ithano. Number 3 ahenanirie kwao no nake ne kwaga kumwihoka ingiuga ndugo no ireme atire nganja ni kurema ni ndi mwanake ni kurema na iria ngi ukagia ri thoma uhoro wa kwaragia ma ni haturaga andu ona kuma mitego-ini miritu muno tondu the truth will set you free. Haha ni maheni maguthukiria kihiko na ni relationship njega eke kanda yo ruigie na mundu ngi ngihoka tondu ndingikwihoka na ndugakuithie kanda iria mutharava ni waku ndaramkuithia guciana kurigwarigwo uria gwika no gwitikira no guciria aiguire guoya wa kumwira kiheo ni kiora
mwana gatonye ugahenania niki wi kwanyu muciĩ na wi nduthi igũrũ ugahenania niki wi stage ya kwanyu na hĩndĩ hihi wi stage ĩngĩ ta 10 mbere ya kwanyu this should be your friend nĩ mũndũ agĩo no ũkorwo kĩra atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩ stage kũnaĩ ona kĩite kũiguaga nyuma nduthi-inĩ angĩamwĩrire kĩheo nĩ gĩathi na mbathi the truth okay ni gutire kindu nyonaga githaka ta uma yo ni njega uma ni mwega tondu umona ni gutetagira umwire uma ni ngomire kiheo ni giathi nikio nginyirite abotige ni gukuhurira mundu ucio na ni angihotire kuona mundu ni ageria nditi ona kiheo acokia muhe ni it is good twina kikana ti engagement ring akagirirwo sure kana ko yakirwo kana magatari kega njuge atire in fact ogo that's the truth the truth is mwire tu no gwatwira niere mwanake ucio uma tondu ngwicia ndari amwira amwire this is the truth wetikirwo ri umenye ni waheo second chance akulega ri wirute na lesson iyo tondu tiwe wayire kiheo ni ukoma wakomire no menye macio mothe ti mahitia tondu andu makoma matatu-ini andu ni waiga ni wapanikire ni wauma ni wageririe ni wekire all the effort gucaria kiheo riu icio ciothe ri ungithio mwire ri ndigwiciria mundu wothe mundu ni akurakara ni akuigua uruma wani kiheo kioro uguo but eventually ona no koni angia gucarithie kingi sure tondu ni akwendete ndio mwire uma enda kugwathia gwe acoke okirari umwire o uguo ndakwira no uguo ni kiorire na agikona sorry ni gukuhenia na agikoe na clip ka nyamu ino ri athie amutumire kawe gikini nguritie to no gwendete no gaka ni kaitu kanini karia no na tuitu tunini turia kareciria riu Kenyambe tone hakisi akisia mwira ni ngugikinyira ni gukora ngari iyo riu agikora riu iheni ni mwende twaraga ria keri wahenania ria keri no mwakohenania ria gatatu ugiuka ri maheni maheni mutarada haya tukurikia na kiuria gike ni ndio kana ni mumbire kana ni uchoyo kana ni oguruki no ni ndio kana andu mene mahano ndanginengera ona teni yes ingimwira he mbeca irendekana ri none gutire na otherwise no ane no ne nyambe heane explanation ni dai huta mukwa no mbeca ciake ndihutagia niwe othiaga thoko ona atumia nginya gutinia nyeni ni mamui ona towel cia atumia ni oke nacio kila kindu o ndikahutie mbeca yake no aneire mbeca ta riu ingikorwo he andu ndirathie ta hindi turathia mathiko ma mama we na ona hau ukona ni haria aremwo ni areciria kana no utige guthie ni kigiki riu niona ngithekaga pastors rimwe njagaga kugura nyeni ndimwitie mbeca tu ngene athiete na mapepa bagi thoko tuko rikene na bia jama kabethie thoko riu araria kimaisa metago maisa na githungu no akimuneaga hindi iria haga otherwise otherwise ekaga atiriri andu amako mahana uguo he andu mahana uguo andu atangikune mbeca na andu acio makoragwo maimite handu hena thina koguo mbeca icio anyitaga tondu onaga any money aranengerana niramucokia thutha ni ciahota kumutua muthini koguo adrivagwo ni guoya wa thina na he andu madrivagwo ni tondu wa kwenda gucenjia muturire no riu uyu guoya uyu ri unless umuhoere ri na understand ri tondu no twikire delivered kuma ku guoya wa thina otherwise ni ndio makuaga ukaigua arari na million ta 50 na we gutire kindu ekaga nakio wara nguo ndekira njega nyumba ndakaga njega ndari ngari ona irio ndenda kuria irio njega ndakahare koguo ni ngiuga ni thina actually tiete ni muru ni thina na ni muthini ngoro na hakiri mathini te hakiri na gathina ngoro kwiragwo thina ni umagwo uyu ni umagwo no umu riu hau nio nona thina umagwo physically no wa hakiri niguo muru muno sure na ni andu ingi muno thino yothe makona thina wa hakiri na nikiona mundu ina thina wa hakiri ri no atwike na no agena ma milioni na no arenda ingi no ndahuthiraga cithiaga ciga handu endaga kuona ithabu not investment agreed
Ngiuga atiri bwana Gatonye. Yes, Pastor Jane. At least muthuri mwagana ya kuhe gya kuria na gya kunyua ndaramuma no he kaundu kerago ni athungu no gie na mbia kana mbia no tuike mugwate wa mbia. Sure. You can have money or money can have you. Oh yeah. No anyita. Besha ria we nacio ni cia kurathima no na muhirigo wito wa Gikuyu. Athuri aingi muno tondu okwo maimite generation ya thina especially aria tungiwa ru ni maenji maria tungita vava ona maenji maitu amwe ni makuaga ni kwa kunyua dawa kana guthie guceko thibitari tene ti mbeca atari nacio mbeca citikanyihanyihe gucio ti mbia nacio ni mbia cimunyitite migwate koguo mbeca icio ciuga ndukandute igiuga ni ime prison yo ewe ko ni prison break tondu njera yake imeciria ni ime njera na muthuri athikirie to ni ingi muno bwana Gatonye ri ukuona marika maingi magia na diabetes ni kwa kuria wega type 2 na ni muthuri mukuru na muthuri cio no hote gwitia tuvoco kashabashi kakima whatever no ukona ndangiria wega arafu mundu ucio ungimoria aingi igato ni safari boot na ni njega safari boot ikira ni njega cia wira no kyo kirethie kanitha ungimuragia na page igiri ekuona tari guitanga na ena mbeca thogithi ni cio icio na thuti ni cio cia miaka mingi muno sikona to patch gukuma igoko acio ni cia tongu mako na patch icio ingi ni magoti meho mako maina mete kiundu kiho matuma gutambura house ingiuga atiriri wende solution ha ni kwiyenda ona mutumia wiyende uthi wethe ciaku etha ciaku kigia giaku nikyo wina wiyathi nakio na athuri acio bagathikiria acio ndirarigia ri ona we tu itua umaje yo mbeca ni cia gukenia ru wi muoyo waku andu cikana ngono oh yeah tuginyia hau actually mundu waigite andu aya waiga acio athini hakiri amatahenda kuhuthira they are not good friends but they are very good ancestors tondu riri ithindaga gikwa gitutigire atutigire tugaciria tucirie muno no uria wiguthia Gatonye ri acio mahuruka ri tondu no mari gati muno kuri ciana ri ona nikio na mutumia ri ukoraga nayo ciana ikamisuze mbeca icio igacihuthira tondu matura macionaga no matiracihuthira ukona ni ciana tacia no tuire umite nyama na no acirekerera by the way aingi acio makuwa ri na pole sana tutigukienda magikuwe ri atumia mahanaga kahua ka ruci tondu nenda gwithondeka kuria ne arona mbia na ndangihutia andu makaigo ne akenia muthuri waku ti gukena niguo tautire gukinyira kibeti guakiota gwithondeka na guikaraga na magatura miaka mingi muthuri tiga gukua atumia matura muno na mbia ciaku ni wega inyuothe muture muri akenu agitugurikia na kiugo kiu we wi hawe muthuri ona ndungiria rurimi ndungiria ginyanya hangi ndukahare na ukihinga rithoguo mbeca ciaku ikarutwo andu mathie Mombatha makiriaga magikaga maundu magure SUV na ciana ciaku igikenagia hiki neguo na cio makiriaga makinyuaga na wewe hau nduraria tabotiga wana wambe umekambe urie no thio cekora ni ndagitari hau hararuga no gure thuti tondu ta imagine ukigurirwo thuti njega na wendu ya guthikwo na iratu na tha hapana ni megureru memwe maica ni magwikera no wakuona Mercedes kana Prado ugitwarwo kuthikwo na guku twire uthia maguru andu ngehaica nduthi ni ukuhara agakua ni njui hapana ayo ne twetekanirio uguo ati u agiko na tubeca na we wigite mbeca wega handu ikuige wega ni mbeca cikuige wega tio sige wega aya kitukinyia hau pastor na ihenya tugire uhoro actually kitwambio nawe uri pastor Jane Ngai amurathime na Ngai amwike wega singles ni turamwiciria muno na ni tukumuhe wega by next week kinya venue na maundu mothe tutirenda Valentine muikage muri oguo no twenda kumatwara dina njega tukwivanga asante pastor Julius Ngai amurathime karibu sana Shelter of Love Church kule Shujaa Mall na tuthi na mbere na kuhoyanira neguo especially for uyu witu asante sana hiyo yuma arahoka aja